Bwana asifiwe. God is good all the time, and that is his nature. Gwendo kunyeka jogira kanini ora kana kamutaratara kanini warato gukorwo tugika haha wa mbere ni kuhoya andu aitu aya a press ani mukaya na njira tondu ni ho wiri wa ndeti ugukira nigetha ithuĩ tũhote kuona weka atĩ then na watu arĩa marũgamĩte kũrĩa nja mwĩtĩkĩre inyuothe kũingĩra thĩinĩ tũrũgame kũrĩa haha tũkũrĩcatũrĩ wa family members family na bishop. So wale ambao mko hapa tafadhali, hapa ni kwa familia na waomba muweze kutafuta mahali pengine pa kusimama, wale watu ambao watafanya mambo. Ninaomba tafadhali tusikizane. Thank you. Haha nĩ family yothe nĩ megũikara ho. Haha naho tukwenda bishops maikare ho na pastors othe mwena ũyũ na watu aitũ arĩa our media yothe korwo kwahotekeka na gĩtĩo mũrũgame harĩa. I think it would be much better. Tukafunikia hao. Okay. Hao wako pale nyuma wasimame upande ule. Mũrũgamĩte mũrango-inĩ tafadhali tũrĩki mũno mũrũgame mwena ũrĩa. Andũ twĩna ũra ũkũnyĩki mũno. So tupite kabisa tusimame huko kwa kona. Reverend. Haya kĩtũĩtũkĩra tafadhali. Tũke tũrũgame. Twĩtarire mwĩrĩ sawa hiyo kurudia. Okay. Kwa heshima tusimame. Wale ambao wamesimama kwa mlango, mtoke kwa mlango kwa tafadhali. Sorry. Tuna space nene muno hali ya thutha. Koguo na gĩtĩo kĩnene no tũkũrie na gĩtĩo were mũrango-inĩ ona kaba ũrũgame harĩa. Space itũ nĩ nini tũtingĩhota kũigana ya. Thank you so much. Angĩkorwo ndũrĩ mũndũ wa media, aya angĩ othe no tũingĩre. So God is good. God is good. And all the time. God is good. Asanteni sana. Tukite na gĩtĩo gĩa kũhe gĩtĩo ũmwe witũ kũrĩa ũtũtigĩte. Ani tũkũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre. Inyuothe mũkire nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũrerete Jesibayo naguo. Mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre tũkũthanĩrie. Twakinya tuko na maũndũ maingĩ tondũ mũramenya ũmũthĩ tiguo mũthenya ũrĩa witũ wa mũico. Mũthenya no mũthenya witũ wa gũka nĩgetha andũ arĩa matarĩ maretĩkia metĩkie. Twarĩkia ũguo tũgũcokia mwĩrĩ oro gũkũ nĩgetha twĩrwo mũtaratara ũrĩa tũgũkorwo naguo tũkĩbanga ũrĩa tũkũhurũkia mũrata witũ gwĩtwo Jesibayo. Ũguo na gĩtĩo kĩnene ngwendaga tu gwĩre tu ona gĩkorwo mũndũ tũtigwĩka maũndũ maingĩ haha tiga kũmaka twĩna mũthenya ũngĩ. Ona gĩkorwo mũndũ ndũkũheo chance ya kwaria tiga kũmaka. Nĩ tũkũbanga mũthenya wa memorial na nĩ ũkarĩria hau. Gĩkorwo mũndũ ndũkũheo chance ya kũina kana gwĩka atĩa tiga kũmaka mwana witũ twĩna mũthenya ũngĩ. Koguo team mathiĩ na mbere na gũtũinithia na ithuĩ tondũ wa gĩtĩo tu kĩambeti tũkũrũgama nĩgetha na wale me mũrango-inĩ nĩ ngũmwĩhoya tu na gĩtĩo arĩa me mũrango-inĩ tondũ twĩna bishops aingĩ mũno na maroka oro haha. Mwĩtĩkĩre tu kũingĩra harĩa thutha hena space ya kũrũgama. Ingĩra tu ũrũgame. Na ithuĩ twĩna kamera tondũ gũtirĩ mũndũ tũngĩhingĩrĩria ũmũthĩ
gutire mundu no mwe tungenda kuhingiriria akioya content yake no ni kumuria tuna gitio mwiri wakinya haha kiria utangioya korwo ni kwanyu turi tukoe ikandauga wega ono ni ndikuona bata expose maundu mothe na twina family na twina ciana na cikoragwo online na nä njå no cirärorera koguo na gä tä o kä nene nä tåä na gå tirä må ndå å ngä kå girä rä ria gwä ka å guo reka no nawe å tuä ke kaindi kå rä family na ciana na andå arä a makuhä rä irie beti må no koguo na gä tä o kä nene Gachara må tå inithie nä getha rä u tå reherwo mwä rä wa beti haha twarä kia kuona no kuma tå kuma tå tarä rio maå ndå macio mangä asante tiga wari mwena wako kindoerera gosya bora yakwa nishindiagotire tiga wajaragio kajera gatere Jesus.